Mwiroreri, thank you. Mweri mirongo ĩrĩ na inya November 2025. Oguo nĩ kuga a month in the future. Tatha ici tugakorwo tukiuga Merry Christmas. Well, tondu gwakorwo kuri 24th December githetigo. Tondu muthi ni 24th of November. So mweri uroka ni December. Merry Christmas. Wow, twahoya Ngai agithii mbere na tukinyanirie mahinda macio. Ngwihoka wi mwega weekend ya kwirari njega ona ithu tutire na uru timu yothe ya ndagitari twi guku. Rimwe ni ndikwiraga ati ni turi gucuthiririo guo na kamera thutha wone andu aria othe tuteithanagia wira na njuge Ngai amarathime. Na twina Professor Wangari Kuria hwaini wa muthenya umuthi ni psychiatrist kana ni ndagitari wa uhoro wigi mirimu ya meciria. Na hwaini tukurora topic wetitie na njira nene muno makiria uhoro wigi dementia kana kiriganiro. Na muno makiria kuriganiro akorwo hitaringi mundu ni akinyitie old age kana hitaringi matuko macio mokoro ona hitaringi no tukuria atiriri no dementia no yambiririe tene ni uhoro tukurania. Koguo Professor Wangari, karibu sana. Asante Wamboi. Niguo. Na thengio ni ku-invite. Asanti. Na nguririkanie ati Professor Wangari ni umwe wa aria maturugamirire hwaini proudly CIC Insurance Group aria mogaga we keep our word. Acio nio maturugamirire hwaini wa muthenya wa umuthi na ngwire maturehagira ndagitari uria we panel-ini yake kana yao. Uguo ni kuga ati hindi ria yothe kuria professor gutwira agikorwo ari wathi na kadi ya CIC Insurance ni kuga ati ni gwitikirwo na marihi makorwo magitikirwo. Ora uguo ndakuhutiria ni ati ora uguo urona thiini wa studio umuthi nginya ni urakiona twina red carpet mambo sawa sawa. Arafu tugacoka turugamirwo ni CIC Insurance Group na ni matwiraga atiriri ati ugima mwaku wa mwiri we mwiroreri ni wa bata na nä metikite atä gä kä ro gä othe kä a må tå rä re waku gä batarete å rigiti wa gä kä ro kä a igå rå biå na nä kä o family kana ta rä u mä bango ä rä a ä rungu rwa CIC Insurance ta rä u hari we na family yaku yothe kuma urigitani inpatient uguo ni kuga ugikoma thibitari ona urigitani outpatient agikorwo ndurakoma thibitari utungata wa kugia mwana gukorwo magego guthondekwo maitho na gutagikira murwaru angihuruka. Reke nguhe example tuge muthuri niwe wandikitwo wira na ena kadi ya CIC Family Medisure agitirite twana tu twere na mutumia and vice versa agikorwo ni mutumia mwandike wira na ena kadi ya CIC Insurance kana ona korwo to muhaka korwo andikitwo wira no yo ere ona atari rungu rwa employment. Koguo ni kuga ati egukorwo akavite ciana ici na family ino yake urona agitua kuheo kana gatatu athie kuheo mwana ndakariha tondu maternity benefit cire oro rungu rwa CIC Family Medisure. Nituthie nigetha ngore horo wigi personal accident cover ati ni makoragwo magikuherere mbeca ciakinya oro ciringi milioni 1 ungihuruka ona kana wone mutino. Nituthie hari aciari aria makinyitie miaka 60 guthii na iguru. CIC Insurance Group mena mufango mareta CIC Seniors Mediplan. Oyo maita maingi ne ngwirite ati tariu gugirora baba hau urore guka hau guciria ni hindi marethomithia kurora AI na kumenya maundu ma internet ta macio. Aciaria haria makinyite ona wamona makenete uguo ni mabataranagia regular medical checkups either ena chronic illness kana mirimu ire tahonagwo na ihenya na kana heitarege miaka-ini ino yao yokuru ena mirimu ire tahonagwo na rueno tureta chronic illness ena horo wigi pressure ena shukari ena maundu ta macio na ne arabatara kurorwo. Ni kuria aciari tacio still ni ugukora atiriri matingihota gwitwara kuria ndagitari ari na ni mabataranagia home based care rungu rwa CIC Seniors Mediplan igakorwo imarugamirire na njira igwete. Good, ndirenda tuthie hari aruti a wira. Na aruti a wira tukurora ni aruti a wira a SACCOs, microfinances na mufango wao uretwo CIC Cop Care medical cover. Iyo niyo irakurora we na andu a muci waku wothe. Koguo no korwo hitaringi we muruti wira wa SACCO cooperatives microfinances ore rungu rwa CIC Cop Care ni irakurumbuya na njira igwete. Haya ni ndirenda hitaringi gucokia kiuria nyonaga tukiurio muno kana ugaturia hindi ira uratwandikira SMS Wambui kuga ati tondu ndire mwandike wira kana hitaringi ndire rungu rwa mufango ro wothe ndingioya kadi ya CIC Insurance aca no woe ono tari mwandike wira. Na haha niho ndirenda gutariria ngwire ati CIC Insurance marahena urigiti hari mundu oro wothe nginyawe. Oguo ndugeterere bili ya thibitari ikuhovanirie aca gitira we andu a muci waku umuthi kugerera CIC Health Insurance. Kadi cia CIC ici ni ciitikiritwo makiria ma thibitari 1,500 nginya thibitari ya professor hau thiini.
Oguo ni kuga ati wirungu rwa CIC ri ndina mamaita maingi mundu ni yaga insurance ugithie hito tiro ya kaveo ukahave gucoka muhuko na ni urihire insurance apana riu CIC one advantage mena ni gukorwo ati ni maroyo thiini wa thibitari nyingi koguo ndugutagika na urigitani waku itikira kumandikira na nigetha umere atiriri ni ndaigwa ni twataririo ni Wambui thiini wa tabarira ya uria ndagitari Inoro TV wandike kiugo gitagwo medical cover warikia kwandika kiugo gitagwo medical cover ucoke utume kuri 22471 kwigira medical cover yaku ukwandika kiugo medical cover utume kuri 22471 ucoke ningĩ umandikire WhatsApp number umandikire kugerera WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000 CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Good. Uhoro wa dementia ucio ni gwetu kurora hwaini professor tikira ngugeithie hwaini gikwiraga karibu. Asante ndageithika Wambui na ndageithia aria matuthikireirie niguo aya twire marito maku mite ku njitagwo professor de Reverend wega nyongerere hau yes Mere Wangari Kuria na juge nyumite Murang'a no ngirwa Nairobi thomithagia University of Nairobi department ya psychiatry no kuongerera uguo twina thibitari ya mental health itagwo Royal Victory Hospital yes we had GSU Thika Road after surveying you just a walking distance into ukethie na outer ring hawe junction ya Babadogo ile hau faraini it's a level 4 mental hospital na ni tuthondekaga andu mirimu yothe na twina rehabilitation mbere ya thibitari na kanitha wa Gospel Evangelistic Church of Kenya itagwo Royal Calvary Temple International koguo riu tudambuaga maundu mothe tumitaga biopsychosocial spiritual model tondu mundu ucio wathondeka na ndawa no ari need kuheo kiugo kia mwihoko good no kahota ku balance macio mothe na mauko we mutumia na ciana no mongagirirwo na wenda kurima ugagithie mothe Ngai akuhete capacity ya gwika maria mothe bate gwiciria atumia tubatarite tukahego ka allowance ga gutuika atumia karia ni ino ni gwetereire muroreri arenda kuona hindi ciothe wi mukenu ndaramenya he maundu rimwe na ithu matugiaga ciana nicio ici mucie ke maundu mothe but anyway we are proud na makiria mo gukorwo wi rungu rwa CIC kana wi panelist wa CIC Insurance Group asanti that panel the Vitali yes and also as a person clinic ire aranaga tondu riu ndiramirani in the doctor's plaza ya thibitari iyo ona riu ngiguthondeka as a psychiatrist ndina CIC na thibitari na CIC koguo watua gukoma ranidi guka na mbeca na tondu rimwe mahinda ni mathiaga magatengera uguo ri does it mean uri roha doctor's plaza Doctor's Plaza ya Royal Victory. Ya Royal Victory. Okay. Korea Plaza ya private. Google Royal Victory Hospital. How also udio go GSU. Wa Google Professor Wangari Kuria ni ukona namba yakwa. No ni gukimahe namba twakinya hau ha. Ona no utuheage tene ni tene mahurage office. Akone ya clinic yakwa. Hura 0792 22 33 0792 22 yeah 44 na wajiro ni egukwariria ya thibitari hura 0720 105 186 Miriam ni egukwariria niguo good sawa sawa rimwe magire gitari mugenagia uri mutakoro mu business minded tondu ko ni mundu wa biashara tani ingiraririkana namba ici ngihehia ni tata typewriter so 0720105186 akore Miriam na 0792223344 nigetha uhote kwaraniria na ofisi ya Professor Wangari Kuria uria ni psychiatrist turaro horo ige dementia ni kuga atia
Dementia nĩ kuga kũriganĩrwo, thĩna wa kũriganĩrwo. Na njuge up front, andũ aingĩ moigaga thĩna wa kũriganĩrwo nĩ wa andũ arĩa akũrũ. Atĩ nĩ nomo, ti nomo. Atĩ ũgĩkũra no mũhaka ũriganĩrwo. Tondũ rĩu tũngiuga nĩ nomo nĩ kuga wakinya mĩaka ĩno nĩ wetereire. Na nĩ wega kũrĩ andũ marakinya mĩaka ona 100 and above. Na meciria mao makĩrĩ sawa. Rĩu acio mangĩkorwo nĩ nomo kinyagia hau 65. Akambĩrĩria kũrwo nĩ kĩriganĩro. No nĩ common kũrĩ andũ arĩa marĩ over 65. Tũmĩtaga senile ya ũkũrũ. Ĩratwarana na ũkũrũ. Na kũrĩ ĩno ya below. Tondũ ona andũ young nĩ makoragwo na kũriganĩrwo. Nĩguo. So hena senile, ĩno nĩ ya akũrũ. Akũrũ. Then hena young age. Na nĩho ndoiga ona ũyũ mũkũrũ to mũhaka ariganĩrwo. Hena itũmi kadhaa iria itũmaga mũndũ akinya hau ha kũriganĩrwo. Reke tũcirore itũmi ici kana causes cia dementia. Arothe matigĩthiĩte medical school. Thĩinĩ wa tombo, reke ndĩciĩte mĩkiha ka nerves, gũtuĩka tũciĩtaga neurons, iria ta rĩu ndĩraria ũguo ndĩraria, ũhoro ũkagera through matũ maku, wagera through matũ maku, neuron ĩyo ti ĩmwe nĩ nyingĩ, koguo ithiaga igĩtwaraga ũhoro kuma ĩno gũthiĩ ĩno ĩngĩ. Kinya ĩgakinya center ĩrĩa ĩrĩra wa mbũi tombo-inĩ, ũcio nĩ professor ũraria, na aroiga ũna. Rĩu mũndũ nĩ gũthiaga proteins ciĩho iria ikoragwo igĩtũma mĩkiha ĩyo ĩrũgame wega, ikambĩrĩria kũgĩa thĩna. Proteins ciĩtagwo amyloid. Yambĩrĩria kũgĩa thĩna. Rĩu nĩyo affectaga neuron ĩyo. Neuron ĩyo ya affectwo. No ta mĩkiha ya thakame. Ũhoro ũgatiga gũthiĩ ũrĩa gũthiaga smoothly. Na nĩkĩo wonaga rĩu mũndũ agĩkũra, hangĩkorwo hena itũmi ingĩ iria ngũgweta iratũma neurons icio, proteins icio itũmaga neurons ikue. Koguo ona scan twa matũ matombo wonekaga wĩ mũnini. Tondũ neurons irathiĩ ikĩnyihaga. Kiugo mũgĩta atrophy. Atrophy. Good. Ĩtagwo atrophy. Atrophy nĩ gũ-shrink. Shrinking of the brain. Shrinking of the brain. Rĩu ya shrink ũguo, nĩ kuga harĩ cell ĩngĩrutire wĩra ũyũ, no ndĩnaũruta tondũ ndĩrĩ ho. Na nĩho rĩu ũhoro gũkũ gathũkĩra. Ĩyo rĩu nĩ Alzheimer's. Harĩ type ngũ-mention yo igĩrĩ tu tondũ icio ingĩ nĩ minor. Twatuĩka rĩu thakame ndĩngĩthiĩ harĩa ĩgũthiaga, handũ hau hagakua, cells icio igakua. Kaingĩ yũkaga andũ mena stroke kana andũ mena mild stroke, wĩna high blood pressure, ĩgathiĩ ĩkĩbunjabunjaga tũmĩkiha tũu. Rĩu wahũrwo scan
mundu wa scan ni ekuona gwĩ kũndũ gũtarakinya rĩera na rĩu kũu gũtiraruta wĩra ĩyo nayo nĩ common neo mũno andũ arĩa mena pressure diabetes nĩ wega kũmĩka sure indo icio nĩ controlled tondũ ta high BP nĩ tũmaga andũ aingĩ makona breakages ya tũmĩkiha tũu tũnini. Good. Eyo nĩ kĩndũ twanyita na twathigiria atĩ high blood pressure atĩ gatũma tũmĩkiha tũu tũthiĩ tũgĩkaga atĩa? Tũgĩtuĩkaga oro kahora na tũgũcokoro rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya ũguo. Ririkane atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ dementia na Professor Wangari Kuria na ngũririkane atĩ kandi cia CIC Insurance iroyo thibitarĩ 1,500 gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha ũmarĩrie na nĩgetha wĩgĩre cover yaku ũrandĩka kiugo medical cover ũgacoka ũgatũma kũrĩ 22471 ningĩ na namba yao ya WhatsApp mwandĩkire 0703 099 000 nĩ tũgũcokereria oro rĩu na ndiĩ kana wĩna kĩũria kĩgamenie na dementia tũcemanie thĩinĩ wa 22488. Niĩ no nyende gũkũngũĩra mĩaka ĩno 10 ngiuga nĩ thengio mũno nĩ andũ arĩa macabaga irio iria tũrugaga gũkũ Inooro Newsroom. Twaruga irio na nĩcio news mbere harĩ anchors arĩa macabaga irio icio kũrĩ mwĩroreri. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ tiganeo na tigane image yao tũtingĩre harĩa tũrĩ no nao arugi a irio ambao nĩ reporters na ngamacokeria ngatho mũno na reporters acio othe nĩ makoragwo na timu ĩrĩa ĩthũrimaga mohoro, my editors. Thank you very much for what we've done for the last 10 years. Na ngacokeria ngatho mũno correspondents aitũ kũrĩa ground. Neo matumaga hĩndĩ ciothe mwĩrori ena kaũndũ nĩ ahotaga gũkinyĩra Thuku Kĩrĩnyaga, agakinyĩra Mbogo kũrĩa Nyĩrĩ, agakinyĩra Werũ Gatũndũ, agakinyĩra Mandi kũrĩa Mombatha. All our correspondents, thank you very much. Wĩra wa mkondo mũkĩruta na tũkinyĩre It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka. Yoweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. In the cancer fight, precision is power. RFH radiotherapy uses advanced techniques like VMAT and IMRT to deliver a focused dose to cancer cells, protecting healthy tissue, reducing side effects, and speeding your recovery. See the target. Treat it with accuracy. RFH radiotherapy. Destroy the disease. Wona waigwa wa Meciria ukamenya ni mwago na waigwa mwago ukamenya ti kungi ni kwa Inooro TV tũthĩmbanĩirie andũ amwe ba tũgakorwo kwanyu mweri 28 tũkĩte gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia nĩ inyuĩ mũraugire tũke kwanyu nĩ Friday no Quiv Sound Station Lounge ateko Quiv Sound Station Lounge nĩ ndwa orosio ngakũrehera Mike Mũrĩmi Wandana ya mũkukuthu tũgatũmendeke Ale Soba Junior ugangwe iguongerere nginya wacuka wa mucedo niĩ Joy wa Macharia ngakorwo kuo na nĩ ndĩgagĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũtukanio mwaki gĩtagwo DJ Mark George Msapri and of course MC Jonato Gekonyore top shot koko nĩ Quiv Sound Station igũra kĩndũ kunda tũkenera mĩaka 10 wewe mũya kũrathime. See you then. Wacha irie baba nĩtũcemanie aririkana kũrĩa ndonire mwendwa wakwa Maridadi
Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Muthenya wa kana tariki 27 mweri uyu cianda forex trading na njĩra ya kĩrĩu ya ũigithia. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno gũkũ kwa Inoro TV. This festive season, wake up where time slows down in Zanzibar, where every sunrise feels like a blessing. Because true happiness isn't bought. It is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5-star comfort, and island warmth that stays with you long after you leave. Make this December a story of sun, sea, and togetherness. View Travel, moments that matter, memories that last. Kana twacokereria tugikwira karibu tena nigetha tuthie na mbere kwarĩria ũhoro wa dementia. Nĩ ngenaga nĩ tondũ ũrĩa mwĩtĩkagĩra kwĩyaria. Thank you na twĩha nigetha tũgũtungatĩre. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũtũrĩtũ na Professor Wangari Kuria, psychiatrist ũrĩa ũkoragwo rungu rwa CIC panelist ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũthomithia ũhoro wĩgiĩ dementia. Ciũria ciaku nĩ cirĩkĩtie gũkinyana nĩ rororo rĩu. Ngũririkanie tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group arĩa mogaga we keep our word, na ngũririkanie atĩ kandi icio cia thibitarĩ nĩ ciamũkagĩrwo makĩria ma mathibitarĩ 1,500 gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrigitwo rungu rwa personal accident cover magakũrĩha mbeca ona nginyagia rungu rwa CIC Family Medisure ĩrĩa kwĩra we na family yaku. Atumia aya tũrarĩrĩria na athuri makinyĩtie mĩaka 60 na kwambata mena kĩndũ mareta CIC Seniors Medi Plan, mũbango wa andũ aya akũrũ ona nginyagia CIC Cokia, nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkorwo wĩ working class nĩ ũkwĩgira na kandi ĩno. Ti kuga atĩ agĩkorwo ndũraruta wĩra atĩ wĩ wa biacara-inĩ kana ũrutaga wĩra oro ũrĩkũ atĩ ndũbatiĩ kũingĩra. Apana, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo na medical cover ya CIC Insurance. Koguo kĩrĩa ũreka nĩ kũmandĩkĩra ũmandĩkĩre medical cover, ũcoke ũmere ndĩrenda insurance, ndutaga wĩra mũna, ndĩna mĩaka mĩna, ndĩna kĩ, ũguo matarĩrie, ũcoke ũtũme SMS ĩno kũrĩ 22471. Ningĩ ũcoke ũmandĩkĩre kũgerera WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000 nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩaranĩria makũhe insurance cover. Professor, twĩna ciũria itiganĩte na nĩ ndaririkana ũrĩa rĩngĩ nĩ ũkũheanĩte namba, koguo ũcio no wĩra ũngĩ gũbatara kũruta. Ngũririkanie namba ya Professor nĩ atũheire 0792 223344, namba ya Professor ya ofici, nĩgetha tondũ harĩa andũ ndona nginya mũndũ ũranjĩra maimathe na dementia na ciũria ta icio nĩ ũkũhota gũteithĩka. 0792 andĩka 223344. Thikũ ici he ũndũ ndĩrenda kũririkania andũ. Wambui wĩna karamu na karatathi, thikũ ici twĩna thimũ, oya thimũ yaku andĩka hau thimũ-inĩ arabu save. Nĩ sawa, thikũ ici cia gwetha karamu na karatathi twĩ digital. 0792 andĩka thimũ-inĩ yaku 223344, ũcoke ningĩ 0720 105 186 0720 105 186 waranĩrie na ofici ya ndagĩtarĩ. Professor, reke ngũthomere SMS iria tũrĩkĩtie kwamũkĩra. How will I differentiate hallucinations na dementia? Aya, nitugũthiĩ ikinya gwa ikinya, koguo ndigũkũharakisha mũno. Wambo, my mom is 103 and she's picking her phone, so the daktari is right kusema kwamba si age inafanya mtu akuwe na dementia. Aya, Wambo, mimi huwa nasahau vitu sana. Inaweza kuwa ni hiyo ugonjwa mnaongea leo.
ukweli. My mother is aged 83 years and has dementia. My biggest worry is that she becomes very delirious during the day and some nights too. How do you handle that, or how can you help me? Wambo, sasa mimi niko na shida ya kusahau kila mara. Hata naweza ona kitu kwa TV within no time nimesahau na niko na sukari. Mama atha ishurere rada gitari na ninoro TV na dukariganiro haria turi sawa. Mami, isheshuria shito. No problem. Tobredi no shoiga at age. The true ne risk factor. Not a mwaka wa dementia. Kwa gotino mwate wena dementia no akura. Yes. Andu matigae korago metereire miaka ta yakwa nigetha dementia igire. Turi na meigi uguo. Tikumigea dementia. Ucio roiga ni ariganagirwo. Witumi nyingi cia kuriganirwo. Iria most common nĩrĩo kuanĩtie maũndũ maingĩ. Hakiri nĩ ta gĩkombe, ũngĩikara ũgĩkĩraga maĩ megũitĩka, koguo ndũkũririkana, tondũ overflow nĩgetha gũ-save brain ndũkae kũgũrũka, koguo kũriganĩrwo rĩngĩ nĩ gũgũteithagia. Koguo to mwaka uge ndĩna dementia, aborore nĩ ũkuanĩtie maũndũ maingĩ, ũtige kũiyũria hakiri na maũndũ maingĩ, ũmanyihie. Tera Albert uguo, Professor. Yes. Take a break. Na rĩngĩ wa take break na wambe ũige maũndũ mau thĩ, nĩ ũkona gĩkombe kĩu nĩ gĩatuĩka empty, koguo nĩ ũgũ-store. Tondũ rĩrĩa ikara ũgĩkindagĩra hakiri, weciria maũndũ mau megũikara ha. So you need to release. Yes. Kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ta depression. One of the symptoms nĩ memory loss. Na nĩ mariganagĩrwo biũ, na nĩkĩo nĩ tũtestaga wĩna depression, ũkona ndũraririkana kĩndũ. Dementia ndĩũkaga suddenly. Koguo ũngĩkorwo ũrariganĩirwo, ũrambĩrĩirie kũriganĩrwo oro rĩmwe, nĩ ũkwendwo ũrore kana nĩ thĩna ũngĩ, thĩna ũgũthondekwo. Dementia yũkaga kahora. Kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ andũ mamenyaga too late. Tondũ mũndũ ũcio nĩ arageria gwĩka maũndũ maingĩ. Angĩ ona metagĩra mũndũ, akona mũndũ nĩ orire, aroria kĩoro kĩnaha, nĩguo rĩmenya there is something wrong. Mũndũ atũire nyũmba ĩno na nĩ ambĩrĩria gwetha toilet within the house. Koguo yũkaga kahora, na kwĩ hĩndĩ ĩbuataga kĩũndũ kĩahuanĩka mũciĩ kĩũndũ kĩnene. Ta rĩngĩ mũtumia nĩ aruci mũthuriwe, kana vice versa. Ũkona mũndũ ũcio slowly nĩ acenjia, na acenjia kuma hau agathiĩ aikũrũkĩte. Koguo nĩ wega kũrora andũ na makĩgera maũndũ maritũ, ĩyo ndĩgakorwo ĩrĩ trigger. He mũndũ worio ũhoro wa delirium, na ngũtukania na ũcio ũkũrĩtie ũhoro wa hallucinations. Tondũ andũ aya kaingĩ nĩ makoragwo na confusion, especially ĩngĩkorwo dementia nĩ severe. Yes. Nĩ gũkorwo na confusion, na rĩngĩ ĩyo delirium nĩ ũndũ wa arĩa matananyita ũrĩa ũcio aroria, nĩ kuona maũndũ matarĩ ho, na nĩyo ũcio areta hallucination. Koguo andũ aya mena dementia, kũrĩ angĩtukania nĩ araigua andũ makĩaria ũtukũ, especially ũtukũ. Tondũ delirium ĩtuĩkaga ĩhaga gwatuka, kwagĩa nduma. Na kaingĩ tũkĩtara andũ nĩ tũmeraga mũndũ ũcio nĩ atige gũkoma nduma-inĩ, nĩ ekĩrĩrwo gotheri kanini, tondũ kwagĩa nduma meciria nĩ makoragwo makĩ-affectwo makĩria. No ũyũ wa delirium ndaigua kiuga ona mũthenya nĩ aragĩa delirium. Na rĩmwe ũtukũ. Na rĩmwe ũtukũ. Na mama wao rauga nĩ wa 83 years. 83 years, rĩu
within that age ya senile nĩ akũrire no nĩ twendaga mũndũ ageka ũndũ ũmwe mũndũ ambĩrĩria kũrwo nĩ meciria nĩone ndagĩtarĩ tondũ gwĩ itũmi ingĩ thondekwo immediately ingĩtũma ũrwo nĩ meciria Ake wonaga tũgĩtũma andũ scan akarigwo wamũtũmana nĩ tũrona nĩ mũkũrũ nĩ ũkũrũ no ũkorwo wĩna tumor ya brain kana ũkorwo wĩna ĩrĩa twĩtaga hematoma nĩwoirire na hakĩgĩa clot na icio nĩ indo ikweherio na ũcoke kawaida no rĩu tũngĩtua mũndũ wothe wariganĩrwo nĩ dementia nĩ tũkũhĩtĩria andũ aingĩ nĩ wega wona mũndũ nĩ arariganĩrwo ũkona ndagĩtarĩ ĩno ya dementia ĩkoragwo ĩrĩ very progressive na wĩra mũingĩ ũrĩa tũrutaga nĩ wa kũgirĩrĩria ndĩgathiĩ ũtuĩke worse handũ mũndũ rĩu eremwo biũ koguo rĩu ndawa iria ikoragwo kuo nĩ cia gũtry kũ-maintain harĩa mũndũ akinyĩte na kuonia mũndũ ũraikara nake ũrĩa egũikara nake tondũ reke ngwĩre caregiving is one arĩa me mũtandao-inĩ nĩ moĩ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũritũ biũ thĩinĩ wa mũthondekere wa dementia. Ona nĩ ndona mũtumia waria kana mũirĩtu aretwo Jerry namba ya kwĩrigĩtia na 418 akauga atĩrĩrĩ njĩtagwo Jerry na ndungataga mũrwaru ta ũcio na nĩ wĩra mũritũ mũno ona ena tũthundo ena tũronda mwena wa mwena ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũritũ tondũ nĩwaigua rĩngĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ progressive ũkĩringana na kĩrĩa kĩmĩrehete na aramenya ũrĩa aroiga wakorwo nĩ thiĩte mũno mũndũ ũcio ndareciria mũndũ ũcio ndararia tondũ ona language nĩ yũraga mũndũ ũcio ndararirikana nĩ arĩire kana ndarĩte ndararirikana nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ ndararirikana koguo ũcio nĩ mũndũ ũradipendi na mũndũ na twĩ hau no nyende kwarĩria arĩa matĩka care ya andũ acio tondũ rĩngĩ nĩ makũrũndaga mbere yao mathiĩ kana ũgakora ta rĩu he kĩsi ĩmwe njũĩ gũcega na wa producer lady ngamwĩra ũhoro wa mũtumia njũĩ na umaga agathiĩ matuka-inĩ na arĩa hihi tarĩngĩ mwĩ hakuhĩ matiũĩ so ingĩkauka kũmenyeka nĩ dementia nĩ maikarĩte tondũ actually mamenyekanĩire kĩrĩa-inĩ Mission Hospital kũrĩa Mũrang'a so akuma thiĩ matuka-inĩ nĩ ariganĩirwo athire nduka-inĩ ndararirikana kwĩna mĩtaratara nĩ oire thwiti na hĩndĩ ciothe arenda kĩndũ gĩa cukari so I'm like hihi tarĩngĩ nĩ ũguo ũrauga hallucination cimonagia thiĩ kĩrũka mĩhaka ndararirikana nĩ kũrĩ rũtha rwa kũhoya ũtanoya kĩndũ kĩa mũndũ Professor rĩu nĩwamenya ndareciria straight tondũ ũhoro ũyũ ndũranyitana rĩu mũndũ ũcio nĩ ekumagara aingĩ ona nĩ moraga arĩa onaga makĩanĩrĩrwo nĩ orire tondũ nĩ athire no ndangĩhota gũcoka atĩrĩrĩ Professor nĩ ndona tũkĩũrio ciũria njega mũno haha na nĩ ndakena nginya nĩ tondũ Jerry ũcio ũraria gwatuona nĩ ũroraga nĩ ũtungataga mũrwaru wa dementia ũcio ũraria ũhoro wa mamu wao na ta ciũria igĩrĩ ici tũrĩtie ũyũ ũmwe wĩna cukari na agatwĩra nĩ arĩ na ũhoro wĩgiĩ dementia njũria atĩrĩrĩ mũndũ ta rĩu no confuse dementia na mĩrimũ ĩngĩ ta schizophrenia maybe ũguo tũgweteire ũhoro wĩgiĩ Alzheimer's ũguo tũgweteire ũhoro wĩgiĩ dementia na maũndũ ta macio nĩ atĩa hasa tũngĩũka tumenye ũyũ mũrwaru ti mĩrimũ ĩno ĩngĩ confuse na dementia no hasa nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ wĩ haha wa dementia there is not enough blood supply in my brain ndĩna dementia
Is it dementia? Nĩ kũria roria, is it dementia? I'm only 46 years. Kiu nĩ kiũria gĩa kerĩ tũkoria atĩrĩrĩ, is dementia hereditary? Atĩ kana nĩ mũrimũ wa gũtiganĩrwo, kana nĩ mũrimũ hihi tarĩngĩ ũngĩkorwo atĩ wĩ kwanyu thĩinĩ wa family. Icio nĩ ciũria tũrona na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũci address. Njĩtĩkĩra ngũririkania atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word. Na ngũririkanie atĩ marĩ thĩinĩ kana rungu rwa mathibitarĩ 1,500 gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoragwo makĩoya kandi cia CIC Insurance. Ngũririkania atĩrĩrĩ, onawe no wĩgĩre medical cover yaku na uravatara kuandika kiugo medical cover. Wandika kiugo medical cover utume kuri 22471, medical cover utume kuri 22471. Ningĩ ucoke mandikire WhatsApp umere atiriri nĩngwenda kadi, nĩngwenda medical cover, ndikwenda gucoka rĩngĩ ngathiĩ kũndũ ndirerwo kadi ya thirikari ndĩrarigitana, nĩngwenda insurance yakwa 0703 099 000 0703 099 000. Ndugathiĩ haraya, gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩtũracokeria nĩtũgetha twĩrwo kana nĩ harĩ mĩrigitĩre ya dementia na hihi tarĩngĩ nginya ũguo tũngĩ confuse na mĩrimũ njĩra ihana atĩa. Koguo hĩndĩ ĩngĩ gũcemania na mũndũ barabara-inĩ ariganĩirwo na kana hihi tarĩngĩ ndararirikana ko tiga kũmũtuĩra cira, ona ũrĩa ũngĩka nĩ kũmũteithia ũmwe mũtware borithi arĩa ĩ hakuhĩ nawe kana gwa cibu, kana hihi tarĩngĩ ũmũcokie mũciĩ kwao, nĩ tondũ dementia tũrerwo nĩ Professor Wangari ndĩohanagĩra na ndicagũraga nginya rĩmwe mĩaka. Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ haraya. Ukiri mwega mwiroreri wa Inoro TV, niĩ ngetwo Gĩkarati na nĩ ndĩracokeria Inoro TV ngatho magĩkũngũĩra mĩaka yao 10 ya ũmemerekia. Nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũrehe thenema ciakwa gũkũ ikonanio thĩinĩ wa Inoro. Ngakiuga atĩa, Ngai arathime Inoro TV mũno na Royal Media Services yothe magĩkũngũĩra mĩaka yao 10 nĩ matũikĩtie mbere nĩ ũndũ wa gũtũhe chance gũkũ kwao. Rĩu niĩ ndacoka gwakwa Runda ndathondeke thenema ĩngĩ ĩni yũke mũkene ũikarage ũkĩroragĩra Inoro TV. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Huu ni unga wa extra premium. Huyu ni aga kana ni rĩu. Nĩ kamenyeri ketũgũkore. Nĩ mũtuore kũrĩa mwanawe. Niĩ hey, njokeria mbia ciakwa. Kanta iguaga. Ũmenyerete kuonana kĩrĩa mũndũ ataratũmana nĩkĩ? Ni original. Original ke? Mwangarie. Ũyũ githĩ ti ũrĩa ũrugagwo kũma. Eni. Na nĩkĩo njugaga. Premium ti premium angĩkorwo ti extra premium. Eni. Extra premium ĩrĩa kũbeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy gũtigĩrĩra atĩ we na family yaku mũno gima mwega wa mwĩrĩ na no ĩmwe tu nice extra premium na nice extra ngano ĩrĩa sabati ciayo nĩ hũthũ na ciĩ cama. Kururĩra extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers moya. Siri ni nice. Nice na nice extra premium. Nilipata watoi wangu nikiwa young sana, nilikuwa 16. Sikuwa najua mtu yeye ananipatiwa food gani. Kitu moja mimi napenda in life, napenda sana kujituma. Ndio siku moja nikakaa nikadiscover, kumbe naweza ingia kwa mtandao, nifanye ma research zangu na nipike chakula fiti. Ili ni make mpaka nikajua naweza fanya food yangu pia ikuwe colorful, na ikuwe pia tasty, isikuwe too boring, na watu wangu bedhe walikuwa na enjoy. Mtandao ilinisort. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Maria tukuhanĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mirango ya kampeni cia ithurano nini kũhingwo, IEBC ĩkiuga ĩgatabania ithurano irĩ na ũma na waragania. Ngwenda kũria Minister wa Gĩthomo na National Treasury, mbeca iria ciothe mũraitanga na kũhaka andũ a Kenya
na political management tore aciari aguku kiharu na andu a Kenya tuga mutige maundu macio mbeca icio ithie githomo-ini. Thirikari kuorotwo ni kiria kuratuika ni uitangi wa mbeca cia muingi kambini-ini riri honge cia bata ikigirika. Ngwataniro ya madagitari a dawa kunyita mbaru kurorwo weru gwa icunjĩ imwe cia ngirimiti ya wonjoria ya Kenya na UAE. We reaffirmed our commitment to removing tariff and non-tariff barriers, expanding Kenyan exports to Malaysia and vice versa. I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa. Na Kenya na Malaysia gwikiranira ngirimiti ya kumatia ndugu ya wonjoria no kuria. Jehova ne mureithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Welcome back. Tugicokereria hwaini wa muthenya umuthi turugamirwo ni CAC Insurance Group na tuna Professor Wangari Kuria na he mundu uranjira atiriri etagwo Ndegwa kuma kurio gwo mwena wa Jericho na niambia Wambo hi please rudia namba ya daktari ugo niguo gwika Ndegwa itu wa Jericho 0720 105 186 0720 105 186 na enege office 0792 22 33 44 0792 22 33 44 gwihoka ni wanyita haya twene shurigi dagitari ona gutuika ni complimentary tondramenya no mwega nigetha diga shikone twaririo horo wa dariri ni dono curia I mean causes kana irehi itiganite cio horo igi dementia ni tuhutire gicunje kia mbere guciria shiko duma na ithwe na no ugacoko kuri horo ginya wa dariri itiganite oro nacio ni twakoro twahutie shiko wito akoro ni ugucerwo ni tavarire no itikira gwirorera thaa thita na ndagika 20 tugicokera hwaini nigetha ndukahitukwona kana thini wa YouTube still na view sasa oraona kuo turi kuo. Aya Wambo jitagwo MC Wanyoike kwena mutumia gwitu kanithai arathie na skati igire kanitha na arauga muthuri ni aramukuma na mamu wao ni akuire na ndakoragwo ikana mamu wao ni akuire no ukorwo ni murimu tocio Wambo torie dagitari haya na kesh kurio ni njeri ugutwirite ni tungetaga murwaru wina turonda twa mwena araturia turonda tutagwo tendrenda kwihoka rori horo wa bed source Professor Mary bed source kogwo no amutwari arigitwo ni ngumutariria tondu bed source igikoimira ikoragwo mundu ucio ndaregarura tondu ndararirikana yabathaire gucenjia side riu ikoragwo iri pressure kuhihinywo ni uriri kinya ukagea karonda na icio ikoragwo ri major challenge ya andu mena dementia tondu kironda kiu githia kirikire kogwo ni wega kugiririria mundu ucio agie bed sores sorry kwe mattress chitagwo lipo mattress ndiwe yo negiragiriria pressure yo na ni wega mundu angihota kumagurira magurire the other thing ni kugiririria kwe wet mathugumo ona mwana kihia riu mundu ucio na ni mundu mugima aheagwo uguo akambiriria kugea na ironda kogwo ni wega na akahakwo maguta wega that's the other thing oya Vaseline kana any kind of maguta ma muthemba ucio umuhake wega nigetha mathugumo mau na mahutia magathie
manyururukite handu ha kumunyiterera na gugicenjia nguo icio maita maingi. Wow, thank you ni utaro ucio ndina matojeri wateithia ni wateithia andu aingi muno makiria aria mari na arwaru mari mucii na ni marabatara kurorwo na kia ihana uguo na rimwe nginya ni tuhoyagire ona aria makoragwo makirora arwaru tondu maita maingi ni wega family na no ndimwihoye hwaini na gitio tiga gukoma mundu ucio uramurorera mamu wanyu kana baba wanyu akorwo ina murwaru mucii tiga utindo kiuga nurse ni muru ki unginengera murwaru ucio rore thiku imwe mbeca icio rihaga mundu ucio muroragira murwaru na endo ngicioya koguo tukorwo so gentle and how we handle our caregivers tondu kwaria ma orona nyu mungikandika nurse ndina mani muracenjanitie mamu wanyu kana baba wanyu mukaremwo niwe mukauga reke twethe mundu wa nanja so it is also good ni gwenda kwaririria caregivers. Let's be very gentle na aria matuheagira arwaru mucii care tondu nimo ngetigirwo murwaru ucio niguo ngerealize ona mushara uria mumurihaga it is not equal to the job koguo tumarore tondu menye caregiver yo akorwo na thayo Professor Wangari ona murwaru ni ekukorwo na thayo but oi caregiver thayo eguthie nginya kuri murwaru na ndari hota kwitetera tawe koguo ni wega nigetha tuhote gwikatia ukorwo tukimarora so waboyeta na the other one tutikariganirwo. Yes. Activity murwaru ucio ni atwarwo walk. Number 2 woiga kurorwo ni andu aingi arwaru acio matikupagana ati wiki ino ari kwa Wambui ino ari kwa Wangari endaga haria amenyerete atanagia dementia ni athondekerwo hau tondu meciria maria matene matiuraga ta mariu koguo ako kioro kiari haria itigacenjio ni ekuririkana wako system ya nyumba iria kurire irioi no riu kaingi kiria twikaga na nikio ndakurenga that's okay tumuoyaga tukoiga ndathi nake Nairobi nigetha ndore mami ka baba big mistake tondu egutwika confused riu murwaru wa dementia tondu ino ni environment jeru ona ndamwira ritwa riakwa ndangĩririkana in the next minute na we mwana wake no amurehe nyumba njeru arani maundu meru ni kumuhitiria muthondekere kuria gwake gicagi mwethere mundu mwega megũikara nake no tigai kugayana mweri unwe uramukua na ni you make them worse koguo nginya hitaringi gutetagira caregivers aria mamandikite gutuika gentle koguo nigetha nginya caregiver yo ikare nake ri tungihota tumutreat wega nigetha amenyere caregiver omwe exactly ndakamenyere gucenjanirio andu on point ati agikana mundu mwe etikirite mundu ucio ni ateithika ima no riu oguo waiga Wambui no iga undu wa bata wira ucio ti muhuthu nwatigira mundu nwakora hena kames kanini wa make a lot of fuss mundu ucio ni athie urehe ungi niguthukia urathukia condition ya murwaru waku umireria ucio umuthomithie amenye kiria nduyu ndari arora ungi ringi no ko ni first time hindi ndirathiete clinic haha Doctor's Plaza ma hena says ginya binafsi ni ndamerire akiasanti mwari na patient muhindi we wheelchair ini na guciria professor ya mathiete kuona ndikwenda kugweta tondu ndakionire murango uria meguthiete third floor ndakite so ni maikarire muno no ndirakora ngionire uria nurses acio mathaithaga muthuri ucio mamuhindi I was like either ndo ni kuriho marari hoega kana so na naso ni kumwenda tumwenda kana ndo tumerutaga wira kuriho so impressed madathire hogimera you know what sijui mzee but I just want to appreciate on behalf of the family tondu you could see the care ginyani kwigarura uguo akamaka muthaitha riu guciria ari na ruo tondu ndagitari uria athire kuona ndonire ni wa pain management chronic pain management so riu guciria aigwa ruo you know agathituka but aya mamuthaithaga atakuja tu you know you could see kona either nurses aya andore mamandikite ni maramatreat wega kana also the patient kana relationship digimenya but nurses acieri no mukorwo na taringi mutigwaga giko no umwe waiguaga gikoyo hau but mbarikiwe tena sana na caregivers ari othe muroraga arwaru mwirutire professor to treat dementia gikorwo ni rigitagwo twambĩrĩria na prevention maundu maria twaririe no so handu haha wauga atiriri hangenia uria tuguikara na murwaru uyu ndigwicire ndakenio ni point iyo muno prevention
ona ũngĩhota treatment twarĩrie na ũrĩa tũkũhandle mũrwaru ũyũ ta hau wauga hakũmũmenyeria mũndũ ũyũ. Exactly. Rĩu no twambĩrĩrie harĩa kĩambĩrĩria lifestyle ĩtegũkũrehere maũndũ maingĩ. Twaririe ũhoro wa diabetes, hypertension, pressure, nĩyo ĩtagwo pressure na cukari, na HIV onayo nĩtũmaga mũndũ agĩe dementia. Tũkeheria maũndũ macio tũcoke rĩu na twĩna ndagĩka 4 inya tu nĩtũgĩthiĩ ũrĩa tũkũrora mũndũ ũyũ tũiga tũmũige constant environment. Tũkwaria na CAC okay part 2 dementia. Nyihia simplify the environment. Ĩkorwo ĩrĩ very simple. Haha nĩ hakũrĩra, harĩa nĩ toilet, haha nĩ haha. Tiga kũmũritũhĩria mũtũrĩre. Number 2, mwarĩrie. Araria matũhũ according to you. No mau nĩ mara activate brain. Ĩikare ĩrĩ alive. Tondũ wamũkirĩra haha nĩ wamũkirigia piũ. Language ĩkũra 100%. Koguo mũndũ ũcio ndarĩhotaga kwaria. Nĩ athondekwo agitation. Neo hallucination nĩ ciũkaga kũrĩ andũ acio. Icio nĩcio tũmaheaga ndawa. Na angĩgĩkorwo ena mũrimũ ũngĩ, we caregiver nĩ ũramenya ena homa, ndarĩ kwĩra ena homa, nĩ ũkuona agĩthua, nĩ ũkuona ndararĩa. Koguo wĩra wa caregiver nĩguo mũritũ wa kuoya mwĩrĩ ũcio ũtarĩ waku kũmenya nĩ ũranidi treatment. We ndagĩtarĩ ngũrie gĩthiĩ kũrũgama nĩgetha tũheane ici cia CIC. Mũrwaru wa dementia no akorwo ena mĩrimũ ĩngĩ like tore tũkũgwetete ũhoro ĩgiĩ schizophrenia maybe akorwo still na mũrimũ ũngĩ ta Alzheimer's, you know, mĩrimũ ĩngĩ tukanĩte hinda gakorwo tũtura treat dementia but nĩ agĩire na hatĩka ya mĩrimũ ĩngĩ in one combined. Yes, tondũ kaingĩ at the same time nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ agĩa icio raiga hallucinations part ya schizophrenia. Nĩ atuĩka depressed. Tondũ nĩ mũndũ ũreĩkagĩra maũndũ make. In fact, magĩgetĩkĩra matiremenya. Ĩkoragwo ĩrĩ thĩna. Number 3, akaunti ciao. Na hau nĩho akoragwo harĩ haritũ mũno tondũ athiĩ bengi kũrĩ andũ mekũmũhenia. Nĩ ararĩhaga andũ. Aramarĩha na matiramwĩra no ahe nyingĩ. Nĩ athiĩ nduka. Ona kĩrĩa kũgũraga ndaramenya na mbeca nĩ aneana ciothe. In fact, thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene matigagwo marĩ athĩni magĩkamenyeke na dementia. Na no njũrie andũ ona wahingũra account ĩkĩraga mũndũ ũmwe ũratrust nĩgetha ona ũngĩgĩa dementia rĩ ndũkabocwo wongerere mũndũ. We no to request tarĩngĩ ũguo tuga CIC metĩkĩre ũke part 2 ya dementia to tũgwĩciria nginya SMS iria cia tũgũgũforwardĩra. The problem is bigger than tũgwĩciragia kana tu oro kũgweta. Professor, tũririkanie namba yaku ya thimũ na ihenya. The number ya thibitarĩ hũrĩra Miriam 0720 186 105 186. Let me repeat 0720 105 186. Good, thank you. Ya kliniki hũrĩra Wanjirũ 0792 22 33 44. Thank you. Asante Professor Wangari Kuria. Tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group ũhoro wa dementia ntwarĩkana tũkũgĩa na part 2 na nĩgetha tũrore ũhoro ũcio. Ũririkane atĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ ũbatarĩte kuoywo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ biũ. CIC Family Medicine reke ngũririkanie nĩ ngũkwĩrĩte tũkĩambĩrĩria nĩ
uguo ikarugamirira family yaku kurigitwa outpatient ona kana muge au koma thibitari na hindire makoma thibitari kugia mwana ona ginyagia gukurwo magego ona ginyagia murwaru agihuruka rungu rwa personal accident cover kana mutino wa barabara CIC insurance magakuriha we mbeca cia kinyoro ciringi milioni 1 hari aciari aitu aria mena miaka 60 toguo riu urona magakorwo ati ni mararorwo thini wa chronic illnesses kana mirimu ire tahonagwo narua rungu rwa CIC seniors mediplan na ningi makarugamirwo ginyagia uhoro wigi utungata wa ndagitari machine na mutungata mangi maingi agikorwo muruti wa wira reke tuthi hari CIC Cop Care nira kurugamirira we medical cover yaku agikorwo rutaga hitari gesacos microfinances kuguo the igakorora we hamwe na ku negile CIC insurance ni maheanaga urigitani kuri mundu wothe uguo ni kuga ati twacio ndakunie hau iguru na ni kuga ati riri condition icio mukagirwo thini kana rungu rwa mathibitari ngiri 1,500 koguo ni ukuhota gukorwo gitikirwo utari na wasiwasi kwigira cover yaku itikira kwandika kiugo medical cover utume kuri 22471 ucoke ningi namba yao ya WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000 CIC Insurance Group mogaga we keep our word. Hwaini ni tukwenda ku celebrate caregivers othe uroraga murwaru munini we gatagati-ini mukuru o wothe muigwe mu celebrated na muririkane ona mugitungataga ni twene muri hagwo but mushara wanyu ndungiga no tungata tumuhoere Ngai amurathime ugima mwega wa mwire ni kirathimo wina gugacokeria Ngai ngatho. Bye bye, asante, bye.